Hĩtahĩtano cia mbere cia mũbira wa IKABU wa andũ arĩa makoragwo na mawathe nĩ ciambĩrĩirie mũthĩ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani, ona thengia wa mabũrũri mana harĩ mũgwanja marĩa mararĩ manyite itemi ngucanio-inĩ ici gũkorwo makĩaga gwĩkinyia. Ndio mara yetu ya kwanza katika historia kuweza kuhost mchezo huu, na ndio ya kwanza kabisa ya East Africa Zone 5 Championship. Thĩinĩ wa ngucanio ya mbere, timu ya arũme ya Kenya yakorwo ĩkĩhũra timu ya Tanzania na pointi 52 gwa 12 na gũkorwo makĩandĩkithio hotani wao wa mbere thĩinĩ wa mbitano-inĩ ici, kũrĩa nyabara wao auma na maya makuga. Tumejiandaa kucheza timu yoyote ambayo itakuja mbele yetu, na hivi sasa kulingana na vijana vile wameonyesha game ya kwanza ni kuonyesha kuwa wanafuata maagizo ya vile coach anataka wacheze. Ona gũkĩrĩ ũguo, kocha wa Tanzania auma na mateta ma gũkorwo imwana ciake igĩthakithio ngucanio yao ya mbere, kuona makorirwo magĩkinya bũrũri-inĩ ũtukũ wa mũthĩ, na kũrĩa megũtanyaga gũkorwo magĩthaka marĩa mũthia nĩguo gũkorwo meharĩrĩirie. Kweli tumechelewa kufika karibu saa 8 saa 9, sio tatizo la walioandaa. Tuko tayari kucheza, tuko tayari kupambana. Kwa hiyo ni kweli hiyo imesababisha matokeo yetu kutokuwa mazuri, lakini tuko tayari kupambana. Ngucanio ici iratanywo gũkorwo igĩthakwo nginyagia mũthenya wa Kiumia tariki 20, na kũrĩa hotani magakorwo magĩtugwo. Muoroto mũnene ũrĩ gũtigĩrĩra atĩ ngucanio ici nĩ iraihanĩkaga o mwaka na oroho kũgucĩrĩria mabũrũri makĩria kuma gĩtaro-inĩ gĩkĩ.